Thutha wa ngucanio ya ihinda gatagatĩ ka ateti a mĩahũ ĩtiganĩte konainie na mĩrũgamo yao ngũrani ĩgiĩ riboti ya kamĩtĩ ya BBI. Rĩu riboti ĩno nĩĩtanyĩtwo kũrekererio kiumia gĩũkĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũria kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa mombire na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ĩgĩkinyia thingira-inĩ wa iregi kũmũnengera riboti ĩyo. And I have told them that they can bring it on Tuesday, and I assure you that as soon as I receive it, mimi nitasoma, lakini pia at the same time nitapatia all Kenyans waweze waipate waisome. Ni tukenete muno ni gukorwo tuhetwo muthenya uyu tondu ni wira turutete kwa mieri mingi muno no rika twambiririe o kuma mwaka uyu urathirire na twambirie mweri wa 3 o mwaka ucio urahetukire wa 2018. Koguo ni tukenete muno ati ginya hau tukinyitie tukuhota gukorwo tukiheana wira witu. Kurekererio kwa riboti ĩno gũtanyĩtwo gũkinyithia mũthia mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio wĩgiĩ riboti ĩno ya BBI na kũhingũra mweke mwerũ wĩgiĩ maũndũ marĩa megũkorwo mendekithĩtio thĩinĩ wa riboti ĩno gũkũ ũteti ũgĩtanywo gwakĩrĩrio na makĩria, kuona ateti megũthing'ĩrĩrio kũhea mĩrũgamo ngũrani kũringana na mĩrũgamo yao ĩgiĩ ũteti wa 2022. My only prayer, especially to the political class, kwa sababu mimi najua wananchi hawana shida. Jameni, tusome. This is an opportunity to engage in meaningful and peaceful discourse. We don't want to divide the country. Only a fool will say that there are no issues in this country that do not require addressing. So let us address them as adults, as civilized human beings. Kubwo gwa kamĩtĩ ĩno kumanire na ngeithi gatagatĩ ga President Kenyatta na mũrunawe wa ODM Raila Odinga thutha wa ũrugarĩ wa kĩũteti gũkorwo wambatĩrĩte thutha wa gĩthurano kĩnene, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kwĩyumĩria kwa ikundi igĩrĩ cia kĩũteti cia Tangatanga na Kieleweke. Ũmũthĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩũria kũrekererio kwa riboti ĩno nĩguo andũ methomere kĩrĩa gĩgũkorwo kĩendekithĩtio na gwĩtuĩra matua mao. We are going to engage in the conversation around the presentations that were made so that we can have an informed national democratic conversation in our republic on our present and our future. Let us just take time to go through it together and to come out with good things that can make our country even better, more united, that can make our institutions more inclusive, that can make our country better managed through better governance structures. Sasa shida iko wapi jameni? Rĩu gũkorwo arĩ ũndũ wa maitho na gweterera mwerekera ũrĩa ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ ũkuoya kumana na kũrekererio kwa riboti ĩno ya BBI. Kĩũria kĩnene arĩ kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩegwĩtĩkĩrania na President Kenyatta na kũnyita mbaru riboti ĩno, kana ũyũ gũkorwo arĩ mũcumarĩ wa mũthia ithandũkũ-inĩ rĩa kĩama kĩa Jubilee kumana na njĩtũkano iria ikwĩyumĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.